mbere-inĩ kwa ena wodi o ĩmwe, thaa ici wodi nĩ intoto hakuhĩ ithano, male ward, female ward, gwa ciana na tũkongerera services, na building ĩno ĩrĩa ĩrakoretwo ĩtakũhũthĩka rĩu thaa ici nĩ ĩranjĩrĩria kũhũthĩka. Arwaru 100 na mahote gũkorwo magĩkoma gũkũ. Wa mbere nĩ ũhoro wa kũmonita kana kwĩna ndawa kana gũtirĩ. Ndĩ official nĩ ndĩhotaga kũmenya ndawa ina facility kana ciko kana itirĩ kuo. Kerĩ, arwaru matirĩ kuaga kandi physical, marĩũkaga tu na ID, koguo na kandi ĩyo ĩngĩũra rekondi ciacio cirĩ thĩinĩ wa county. Gatatũ, nĩ kũmonita mbeca na ũhũthĩri wa mahũthĩro ma thibitarĩ, tondũ rĩu okorwo nĩ ta ndawa, okorwo nĩ ta non-farm indo ta gloves, tũrĩcimonitaga na kompiuta. Wa kana nĩ mũrwaru angĩenda gũthiĩ Nairobi nĩ arĩkuaga rekondi yake raithi, kana thibitarĩ tenge ta Thĩka. Ĩno nĩ ĩmwe ya thibitarĩ iria nyingĩ tũkĩrĩtie, nginya dispensaries, okorwo nĩ ta Kangema ici dispensary, okorwo nĩ ta Mathioya tũrang'ang'ana, kũndũ twĩtaga Nyakianga ĩrĩke, Murang'a taũni level 5 hospital nĩ tũraka wodi, Maragwa tũrongerera wodi, tũrongereire nĩ irarĩka, Kandara tũrathondeka wodi nĩ irarĩka, na rĩu twĩ gũkũ Kĩrwara gũ celebrate kũrĩka kwa wodi. Thank you. Tũkĩte kũhingũra thibitarĩ wa Kĩrwara ũrĩa ũrarĩ White Elephant ũgakwo ũkaga kũrĩka, na twĩta thirikari ya county twoka twaũrĩkia, na rĩu thaa ici wĩna ngoroba 4 na arwaru arĩa twahotete kũnyitĩrĩra aingĩ, na tũrongerera nginya nurses na twa computerize atĩ rĩu rekondi ciothe cia thibitarĩ ĩno ciĩ thĩinĩ wa kompiuta, tũrĩhotaga kũmenya kana kwĩna ndawa kana gũtirĩ, na tuongerera mandagĩtarĩ arĩa makũhota gũtungata andũ gũkũ Kĩrwara. Na thibitarĩ ĩno nĩ gũkorwo ĩgĩtũteithia mũno, tondũ ta rĩu niĩ nĩ ndĩ Kang'ata Care, koguo ndoka rĩ nĩ ndĩrĩteithĩkaga, na mbere ĩyo hatirarĩ hega tondũ gũtirarĩ na wodi imwe na gũtirarĩ na maũndũ mamwe marahũthĩka rĩu. Rĩmwe tũracũngagĩrĩrio gũthiĩ Thĩka, na wona wathiĩ Thĩka ũkerwo nĩ ũthire Kiambu, no rĩu twĩ gũkũ rĩ, nĩwona tũkĩrĩ o Murang'a, no ona twathiĩ kũndũ ta Thĩka tũrakĩragwo nĩ tũkĩrire mĩhaka nĩ tũthire Kiambu, no rĩu nĩwona tũrĩ o Murang'a. Nĩ tũkenete nĩ ũndũ wa gũtũrehera nginya mataneti hakuhĩ na ithuĩ, tondũ ũrakoraga nĩ tũrathiĩ kũnene kũgĩa services, no rĩu tũrĩũkaga haha hakuhĩ. Tũrathiaga Thĩka, no rĩu tũrĩũkaga haha hakuhĩ. No gũcokeria ngavana gũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra nĩgetha facility ĩno ĩrĩke na ĩratuĩka nginya fixed na facilities iria ciagĩrĩire, equipment iria ciagĩrĩire, nĩgetha andũ a Gatanga arĩa maratũraga mathiaga mwena wa Kiambu, magathiĩ mwena wa Nairobi, matigage gũthiĩ kũndũ kũraihu magĩetha services cia ũrigitani iria megũkorwo makĩona haha mwena wa Kĩrwara. Koguo niĩ hakwa nĩ gũcokeria ngavana ngatho, ona ningĩ kũmwĩra atĩ ithuĩ tũrĩ ta aikari a Gatanga twĩna gĩkeno kĩnene mũno, nĩ tondũ development tũrambĩrĩria kuona ũrĩa cikarĩte thĩinĩ wa county. Distribution ya resources nĩ ĩrathiĩ ĩiganaine, na rĩu ta for example ngĩrora thibitarĩ ta ũyũ, capacity ĩna capacity ya itanda 100 kuma harĩa ĩrarĩ rungu rwa 50. Koguo thaa ici facility ĩno nĩ facility nene ĩngĩhota ku accommodate andũ a Gatanga, ona andũ mangiuma nginya kuma mwena wa Kandara no mahote gũtuĩka accommodated thĩinĩ wa thibitarĩ ũyũ. Thibitarĩ ĩno nĩ kũgĩa na huduma ya level 4 hospital, tondũ ĩretagwo level 4 no ndĩrarĩ na facilities cia level 4. Rĩu tondũ twĩna building ĩngĩ accommodate indo iria tũrenda gwĩkĩra kuo nĩ tũgũciĩkĩra, na tuge ona nĩ tũgũcokeria mandagĩtarĩ maitũ ngatho nĩ ũndũ wa wĩra mwega ũrĩa makoretwo makĩruta gũkũ. Nĩ tũĩ tũtihotete gwĩka maũndũ mothe, nĩ tũĩ rĩngĩ andũ aitũ nĩ maroka na makanegena ũhoro wa ndawa, no tũmahe mwĩhoko atĩ thirikari ĩno ya Irũngũ wa Kang'ata manyitanĩire na County Assembly ya Murang'a nĩ meyohete gũthondeka ũrigiti wa andũ aitũ, na to gũkũ Kĩrwara nĩ nginya Murang'a yothe, na tũkoria andũ a gũkũ gwitũ metĩkĩre moka gũkũ thibitarĩ makarĩha marĩhi marĩa mararĩhio gũkũ, nĩgetha na ithuĩ tuone mbeca cia kũmagũrĩra ndawa na kũmeka maũndũ marĩa mangĩ mangĩbatara. Na nĩ ngenete mũno nĩ ũndũ wa thibitarĩ ĩno,
nĩ tũteithĩtie mũno tondũ rĩu tũtigũcoka gũthiĩ Thĩka, nĩ tũranogaga mũno na gũkorwo nginya arwaru marwara nĩ tũrathĩnĩkaga mũno. Rĩu nĩ tuona nginya nĩ twahingũrĩrwo mawondi nginya marũme na gũtirarĩ, koguo nĩ tũcoketie ngatho. Nĩ tũkenete mũno nĩ ngavana witũ nĩ tondũ nĩ atũreheire maendeleo. Mĩaka 10 tũratũraga na thĩna mũingĩ mũno, no rĩu nĩ tuonete maendeleo marĩa twĩkĩire. Ona mawĩra marĩa ma job opportunities marĩa tweragwo rĩ, rĩu nĩ tũmonete nĩ tondũ mawĩra maingĩ nĩ monekete thĩinĩ wa matũra maitũ. Mbere-inĩ kwa hena wodi o ĩmwe, thaa ici wodi nĩ intoto hakuhĩ 5, male ward, female ward, gwa ciana na tũkongerera services. Na building ĩno ĩrĩa ĩrakoretwo ĩtakũhũthĩka rĩu thaa ici nĩ ĩranjĩrĩria kũhũthĩka. Arwaru 100 na mahote gũkorwo magĩkoma gũkũ. Wa mbere nĩ ũhoro wa kũmonita kana kwĩna ndawa kana gũtirĩ. Ndĩ official nĩ ndĩhotaga kũmenya ndawa ina facility kana ciko kana itirĩ kuo. Kerĩ, arwaru matirĩ kuaga kandi physical, marĩũkaga tu na ID, koguo na kandi ĩyo ĩngĩũra rekondi ciacio cirĩ thĩinĩ wa county. Gatatũ, nĩ kũmonita mbeca na ũhũthĩri wa mahũthĩro ma thibitarĩ, tondũ rĩu okorwo nĩ ta ndawa, okorwo nĩ ta non-farm indo ta gloves tũrĩcimonitaga na kompiuta. Wa kana nĩ mũrwaru angĩenda gũthiĩ Nairobi nĩ arĩkuaga rekondi yake raithi kana thibitarĩ tenge ta Thĩka. Ĩno nĩ ĩmwe ya thibitarĩ iria nyingĩ tũkĩrĩtie nginya dispensaries, okorwo nĩ ta Kangema ici dispensary, okorwo nĩ ta Mathioya nĩ tũrang'ang'ana kũndũ twĩtaga Nyakianga ĩrĩke, Murang'a taũni level 5 hospital nĩ tũraka wodi, Maragwa tũrongerera wodi, tũrongereire nĩ irarĩka, Kandara tũrathondeka wodi nĩ irarĩka, na rĩu twĩ gũkũ Kĩrwara gũ celebrate kũrĩka kwa wodi. Thank you. Tũkĩte kũhingũra thibitarĩ wa Kĩrwara ũrĩa ũrarĩ White Elephant ũgakwo ũkaga kũrĩka, na twĩta thirikari ya county twoka twaũrĩkia, na rĩu thaa ici wĩna ngoroba 4 na arwaru arĩa twahotete kũnyitĩrĩra aingĩ, na tũrongerera nginya nurses na twa computerize atĩ rĩu rekondi ciothe cia thibitarĩ ĩno ciĩ thĩinĩ wa kompiuta. Tũrĩhotaga kũmenya kana kwĩna ndawa kana gũtirĩ, na tuongerera mandagĩtarĩ arĩa makũhota gũtungata andũ gũkũ Kĩrwara. Gavana witũ no nginya tũmweterere.
mendete ritwa riakwa kuria Kariara tugaga nikio kiu nao makaiga Gicobe muno guo ai ndona andu itwa Kariara andu Kariara ya igwo koguo inyuothe ni ndamutambura leader majority leader witu nikio kia mugeini. Thank you Eni thank you very much Governor itu deputy guku mwena wa Gatanga rũgongo ona mwena wa Kianda gukira MCS makiria bata muno gwitu gugituhingurira ward ya rumena ya tumia na tugacokia ngatho muno na maundu mangi kugweta haha tori joni kugweta atindikire ndama nginya ngamuria ya ritwa ria Ngai witu guku mwena wa rũgongo Gatanga eno ni matuhire MCS ega muno.